Atungatĩri othe, Pius, andũ a Kasarani, andũ a Kasarani PCA, Mwathani witũ arogocwo. Tareke ndĩmuone na moko ũguo, tareke ndĩmuone ũguo na moko ũguo. Mwanake ũyũ wanyu to wanyu tu mũrĩ aika. Mwanake ũyũ wanyu nĩ athiaga makanitha maingĩ mũno na nĩ mũrata wa atungatĩri aingĩ na kanitha nyingĩ mũno. Kwa hivyo kama uko hapa, wewe ni mchungaji, wewe ni apostle, wewe ni pastor, reverend, tafadhali kama uko hapa, ningependa kuchukua hii nafasi niweze kukukaribisha hapa ili pia Pius aone ya kwamba ulikuwa umefika. Tupigie mchungaji makofi tafadhali. Nilikuwa nimeona apostle rafiki yangu alikuwa pale, sijui ameenda wapi. Thank you very much. Thank you, MC. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Pastor Douglas, hunjagia na kanitha wa JCM rungu rwa mũthikabu wakwa wĩ gũkũ, Bishop Ben, na njĩre Pius na your wife, congratulations. Ngai amũtũrie na family ĩyo ĩkũre gũtarĩ mũndũ ũkamĩingĩrĩra, na tondũ mũgathe wakwa e gũkũ, ndikwaria rĩngĩ gũkinyia hau. Thank you so much. Asante sana, thank you. Tumpigie makofi tafadhali. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naitwa Pastor Angelina, nina hudumu na kanisa ya CFF kule Matu kwenye familia ya Pius iko, na niko chini ya mchungaji mnayemjua, Archbishop Alison Ng'ang'a. Mbarikiwe sana. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Asante sana. He gĩtonga gĩa Pius no Martin ũngĩthiĩ atĩa ũtainĩte onawe no mwaka ũrĩhutia gĩbungo kĩmwe, no ũmũthĩ araiga oka haha eta mũnene wa Pius, na nĩ wega tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Tũhũrĩre Martin wa Janet rũhĩ rwega. Tumpigie Martin makofi tafadhali. Ũyũ nĩwe ũkoragwo na mwanake ũyũ, na nĩwona watindĩka na mwanake nginya agĩa mũciĩ. Rĩu ndũkamũrekie Ngai Mwathani. Rĩu kwaca rĩu angĩkorwo he hĩndĩ ya bata agũbataire. Mũcara nginya ũkĩongerereke. Ithe tiguo, andũ a Ngai? Ĩni. Thank you, MC witũ Kajim. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithia yaiguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani Jesu arogocwo. Ndũkambe kũnjĩkĩrĩra. Nyambe njuge thank you mũno. Njoe mweke ũyũ na ngenerere my brother ũgwĩtwo Pius na Cynthia. Njuge atĩ Pius twĩrĩganĩte nake mũthenya wa Sunday e mwanake, no rĩu thaa ici nĩ mũthuri. Pius, harĩa ũrageraga hwaĩ-inĩ, mũndũ ũyũ Cynthia, mũndũ ũyũ twarĩkia kuma kĩgoco hwaĩ-inĩ, he handũ ũguo tũtiganaga harĩa Thika Road, arambaga kũingĩra handũ mũkawa ũrarĩ ho, akamba kũgũtha ngima, na hĩndĩ ĩyo nĩ thaa cigana? Thaa 8. Ngarigwo rĩu ngima ĩyo na nĩ thaa cigana ici, no ngamũ understand. Rĩu kumania na ũmũthĩ, mũndũ wĩtwo Cynthia, mũndũ ũyũ ũgagĩkora ũkĩmũhang'ĩire. Njuge ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ ndaigua Njeri wa Uji nĩ agũthondekete biũ o toguo twakĩigua. Reke maũndũ magĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũcio ũngĩ njuge atĩ mũndũ gwĩtwo Pius akoragwo e mũrata wakwa, tũrutithanagia wĩra ta mũrata, na rĩrĩa okire harĩ niĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia mũno, na nĩ tũikarĩte almost hakuhĩ mwaka na kĩndũ, na Pius ndarĩ atĩra harĩa kĩgoco-inĩ, nĩ tondũ he kiugo ahũthagĩra, aigaga atĩ ũngĩgoca Ngai na ma na roho, maũndũ mothe nĩ mekĩkaga. Na ũndũ ũcio nĩ njĩtĩkĩtie, nĩ tondũ igongona rĩrĩ rĩ succeedĩte nĩ tondũ wa mahoya marĩa mũndũ ũyũ akoretwo akĩhoya, nĩ tondũ wa wega ũrĩa akoretwo akĩwĩina, na nĩkĩo igongona rĩrĩ rĩgacĩrĩte. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Pius, niĩ nĩ njikarĩte kĩhiko-inĩ mĩaka igana ũna, na kĩhiko kĩrĩa mũndũ ekaga wa mbere mwĩna Cynthia nĩ kũhinga matũ. Ũkahinga matũ nĩ tondũ arata o aku, gũtirĩ mũndũ ũkaima na kũgunja arie cia gwaku. Mũrata waku nowe ũkaria ciaku. Cynthia, mũrata ũcio wĩna namba yaku ya thimũ nowe ũgakũhũrĩra maũndũ maingĩ, akwĩre harĩa Pius arĩ. No wenda mũciĩ ũcio ũtũre, hinga matũ, na wahinga matũ maũndũ maku nĩ mekũgacĩra. Niĩ ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ our bishop mũrata wakwa e haha, na hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa mũndũ wĩ haha ndaragia mũno, nĩ tondũ no nyende kũigua ciugo ciake. Na tondũ tũkoragwo kũrĩa gwa Kameme TV na he timu tũkoragwo nayo, nĩ nguona Mwangi wa keyboard na arata akwa, nĩ nguonete Mary na nĩ nguonete Royce. Ũkai haha tũheane kĩheo, twaheana kĩheo kĩrĩa twĩ nakĩo, tũkoretwo tũhoete mũno igongona rĩ succeed. Ũguo nĩ wega kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ andũ aya nĩ makoretwo makĩhoera igongona rĩrĩ rĩgacĩre, na rĩu no wega kwĩra Mwathani nĩ wega twĩ hamwe. Ũguo nĩ ngũmũria mũke haha, nawe mũndũ ũgwĩtwo Pius ũgĩũke haha ũguo mbere, na arĩa twĩ nao twĩ hamwe nao a bandi magĩũke haha nĩgetha tũhũrwo mbica. Rũgama haha Mwangi, rũgama harĩa nĩgetha mbica yonekane. Akorwo tũkoragwo hamwe bandi-inĩ, ũka haha mbere. Yes, acio nĩ andũ arĩa tũkoragwo nao kũrĩa Kameme TV. Ĩĩ, haha Pius, akorwo twanakorwo nawe bandi-inĩ haha arĩa angĩ. Yes, tũkorwo na andũ aingĩ, aya othe nĩ arĩa. Ikara wega ũguo, ikara wega ũguo, ikara ũguo kamera yonanie. Aya othe tũkoragwo kũrĩa marĩaga bandi ya Martin wa Janet na angĩ aingĩ aingĩ aingĩ, no nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ haha nĩ Ngai ũtũkinyĩtie, na bandi ĩno ĩrũgamĩtio nĩ Ngai ti mũndũ, na tũgocaga Ngai na twambararagia Ngai, na tũgũkwĩra atĩ ona wĩna mũtumia, ona wagĩa ciana, no tũgũthiĩ na mbere na kũgoca Ngai, tondũ tũtigocaga andũ, tũgocaga Ngai. Ũguo thank you very much. Amũkĩra kĩheo gitũ, mwagĩthiĩ harĩa ũguo rĩ, mũkĩrĩa kadina kega mũhurũkĩte kwanyu. Asante sana. Geithiai mũndũ ũyũ, nĩ atuĩka mũthuri, mũmenye mũramũĩe mwanake. Ĩĩ, rĩu na mũmũgeithagie wega mũkĩmenyaga atĩ rĩu wĩra arute biũ. Ĩĩ, mũndũ arute wĩra biũ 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 biũ. Rĩu cikiki ũmenye nĩwe twatigaria nawe, tũgĩũke nawe tũkenerere. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Kajimu, thank you, God bless you. Haya haya, DJ, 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 thank you, thank you, thank you very much. Tũhũrĩre timu ĩyo ya Kameme TV rũhĩ rwega, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno no nyende kuoya kanya gaka kuoya nĩgetha nikaribishe my dad and my friend Bishop Ben wa JCM, nake nĩgetha atũgeithie. Tupigie askofu wetu makofi tafadhali. Naweza piga tu makofi kidogo tu, makofi kidogo tu tu sana askofu. Asante. Wachungaji walio hapa, wazazi wa pande zote mbili, viongozi wetu wa kisiasa ambao ninaona hapa, na andũ arĩa othe megũkĩte ũhiki wa Pius. Bwana Yesu asifiwe. Aya, ndauga baba witũ ani mwĩna matharau meheni no ngandauga watoria gocwo, ndauga ũ nĩ agocagwo kwanyu. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Njĩtagwo Bishop Ben, ndungataga na kanitha wa JCM na ndĩ mũhonoku. Pius, ndoka ũhiki waku tondũ nĩ ũrĩ gĩtĩo, na we mwene nĩ woire magũrũ na ũgĩũka kũnjĩtĩra ũhiki waku nĩ tondũ wĩ mwanake wĩ gĩtĩo. Nake Cynthia maumĩte itũra rĩmwe na mũtumia wakwa, nawe tũkauma nawe kĩnangobu. Rĩu nĩ mwakĩona maũndũ ũrĩa maingĩrana. Na pastor wakwa wa kũrĩa Gatundu North nĩ cousin ya Cynthia, na koguo ndĩna gĩtĩo kĩnene mũno gĩa gũgũkĩra ũhiki waku nĩgetha ngwĩre welcome to family. Na nĩ ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe: don't be discouraged or be distracted by voices. Kũrĩ andũ ma discourageaga andũ makamera kĩhiko nĩ kĩritũ, andũ nĩ magianaga, we ndũnahikia, ũcio ũgiĩte acio, we wahikia waku. Na ngwenda kũmwĩra ciugo citendaga kũiguo mũno, ngwĩre atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa mweka kĩama ũmũthĩ nĩ ũhiki. Maũndũ maya mangĩ mothe mũrona nĩ maheni maya. Actually aya meũkĩte kũmũthĩnia aya, tondũ ũngĩtara irio cia andũ aya, budget ĩrakũgiaga ya 500,000 ma kĩndũ. Kĩrĩa mweka kĩama no ũhiki. No ũremwo gũtũria andũ aya, no ũremwo gũtũria hema ici, no no ũtũrie ũyũ. Na maũndũ marĩa mothe muona gũkũ matikamũ excite. Mũciĩ wambagia mwainũka. Na Cynthia ndugecirie gugutura kuhana uguo wona haha, no gukorwo ona gwaku makinya ahota gugakura kana MC Dimples matari moka gwaku nyumba. Uguo ndugecirie wathi nyumba ugutonyio na rwimbo mugithi. Ndugecirie wathi nyumba ati murango ukuhingurwo na MC Kajimo gete, ladies and gentlemen, let us welcome Cynthia. Ni maheni kiria mwaka kia goro ni uhiki umweka. Na niĩ ngũmũhoya tondũ ithuĩ twanekora mishaps cia mũtũrĩre na ihiko, no ndĩmũhoe maũndũ merĩ. Number 1, be true to each other. Number 2, be transparent to each other. Na tondũ rĩrĩa mwaugithio mĩhĩtwa kanitha-inĩ, mwehĩtĩra Ngai na mwehĩtanĩra inyuĩ erĩ, tondũ family ici cierĩ, mwena wa Pius na mwena wa Cynthia, nĩ kũrĩ solutions cia mũtũrĩre matangĩhota kũmũrehera. Na niĩ ngũmwĩra ciugo cikuoneka tarĩ ũrathoni, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, be friends in the in the bedroom. Na Pius, ũngĩhota kaba mũciĩ waku wage itĩ cia goro, no ũkorwo na ũrĩrĩ wa goro. Andũ aingĩ magũraga itĩ cia goro makanyita ageni ũgeni, makariganĩrwo kũgũra ũrĩrĩ wa goro, na nĩho mathiaga kũhũmũkĩra. He thimo ya Zimbabwe yugaga atĩrĩrĩ, mũciĩ wothe wĩ gĩtanda kĩinegene nĩ ũrĩ thayũ. Ĩyo ti ya gũkũ, nĩ ya Zimbabwe. Mũciĩ wothe wĩ gĩtanda kĩrĩ inegene nĩ ũrĩ thayũ. Ndamũthaitha, kaba mwage itĩ cia gũikarĩrwo nĩ andũ aya, no mũkorwo na ũrĩrĩ mwega wa gũkomera, tondũ hau nĩho nginya future yanyu ĩkoima. And when you become true to each other and a friend in the bedroom, you will be friends in the public. Andũ aingĩ marendanĩra in the public, no nĩ thũ gwakinya bedroom. Number 3, Pius nĩ njũĩ wa kanitha wa PCA. Wathiĩ toro kũu gũtirĩ kĩhonoko. Ndũgathiĩ kwĩra ũyũ tukutendereza Yesu. Harĩa nĩ hip hip ta hĩndĩ ya maandamano, nĩgetha ũrere o tene, ũrĩkie ũrĩkie o tene. I wish you all the best. Niĩ nĩ njũĩ kĩhiko nĩ kĩrutaga wĩra. It works where, especially when you become prayerful, a prayerful couple. Na tondũ niĩ ngũĩ nĩ ũndũ wa kanitha, ona gwitũ nĩ ũkaga no gatũthakĩra kĩnanda, na nĩkĩo tũkwendete na tũkagũtĩĩa, na nĩkĩo tuoka na ndũng'ũ harĩa. Ndũng'ũ onake harĩa no okire, onake nĩ egũka haha nĩgetha ndaruta kanyamũ gakwa nake akĩnjikĩrĩrie. Mũhinge matu manyu, mwake mũciĩ wanyu. Na ta askofu ũhete gĩtĩo, ndamwendera thayũ, ndamwendera ũtonga. Mũrotonga na ũrĩrĩ na mũtonge na mahiũ, mũrotonga na mĩgũnda, mwake manyũmba na mũthereme. Na Ngai angĩona arĩ wega, amwe ciana nyingĩ, ciana ng'ima, na itakamũconora ta ũrĩa ibuku rĩa Isaia riugaga. Na inyuĩ mũkire kũrĩa mũcere, mũmahoyagĩre. Ũhiki ũkagwo nĩ andũ aingĩ, kũrĩ mokaga kuona kana nĩ egwĩka ũhiki wĩna mũtwe mwega, na kũrĩ o megũkĩte kũrĩa. Ona nĩ kũrĩ mũndũ wona ngari ikĩingĩra gũkũ amenya nĩ kũrarĩo oka. Rĩu tondũ nĩ ũkĩrĩire, ndũgĩũkĩre wĩinũke. Rĩu mũhoyagĩre andũ aya na mũthiĩ na mbere na kwendana. Niĩ nĩ ndarĩkia, nĩ ngwenda gwĩta ndũng'ũ akũgeithie nĩgetha tũkũhe kanyamũ gaitũ, nĩgetha tũinũke tũkaharĩrĩrie gĩthomo nĩ tondũ wa rũciũ. Njeri wa Uji, nĩ ndakena nĩ gũkuona, my sister. Nĩ ũĩ tumĩte kũraihu, nĩ wega nĩ ũka kũnyitĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Pius. Thank you mũno Martin, asante sana. Askofu Jane, karibu sana. Nĩ tondũ wa Martin kũnyitĩrĩra mwanake ũyũ nĩ wa gwitũ Kĩnangobu. Na reke ngwĩre Martin, ndũkanareke mwanake ũyũ meni atũcokerere Kĩnangobu moko matheri. Meni ithuĩ gwitũ ti kwĩhũthũ, arĩa maumĩte Kĩnangobu nĩ moĩ kaheho nĩ kaingĩ. Reke mwanake ũyũ ambe aikare na gũkũ karugarĩ-inĩ, reke agacoka ũkũrũ-inĩ onake tayarĩ kũrwara arthritis. Rĩu kũrĩa gwitũ ona tũtikwenda Cynthia wambe ũrehwo, amba wĩikare na gũkũ. Kũrĩa gwitũ ona ngũkũ rĩmwe nĩ ciagaga kũrekia nĩ heho. Amba wĩikare na gũkũ, goka wĩ mũritu na nĩ tũgakena na tũgoce Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Niĩ nĩ ngũmũreheire kanyamũ kanini haha, wona mwathiĩ nĩ mũkũgũra kanyamũ karĩa mũkuona kagĩrĩire, na Ngai witũ Amũrathime. All the best and may God bless your marriage. Asante, Jimmy. Thank you so much. Tupigie askofu makofi tafadhali. Thank you, thank you, thank you very much. Bishop nĩ Pius nĩ arehoya mbica, araiga atĩ mũtinahũrwo gabica kega na no wega ciugo icio akwĩra no cio anjĩrire, na Bishop nĩ mũira wĩra ũcio ithe ndũrakĩona nĩ tũthiĩte biũ wega biũ mĩaka 5 thutha nĩ ihe ici 2. Koguo Pius, ũhoro ũcio ũgĩke o ũguo wakĩrwo nĩ askofu. Tupigie Bishop Ben makofi tena. Thank you, thank you very much. Na kwa sababu Bishop Jane umeingia tukipea maaskofu, nĩ to wega na gĩtĩo kĩnene. Bishop Jane, ũka tu, Bishop Jane.